Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa rũhonge rwa posta thĩinĩ wa thĩ, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maugĩte ihinda nĩ ikinyu rũhonge rũrũ rũhote kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu makĩria nĩguo kũgacĩrithia ũtungata waruo. We are proud that today we have in place a universal network that provides modern products and services and one that has rules for international mail exchange among its members. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Dan Kagwe, ica ikuhĩ ya Kenya nĩ magũthiĩ na mbere gũkenerera motungata makĩria arĩ nĩ hamwe na gũkinyanĩria marũa na mĩrigo nginyagia mũrango-inĩ wao. The corporation is reinventing itself to fit into the modern market, taking advantage of ICT platforms to create very attractive, innovative services. Kũngina kwa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na ũrĩithi rwa Karo nĩ rũhũrĩtwo njeki nĩ bengi ya thĩ kũhĩtũkĩra kũheo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 100 iria ikũhũthĩka harĩ ũthuthuria wa ũrĩmi. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka harĩ gwetha njĩra njerũ cia gũteithĩrĩria mũrĩmi kwandandũra gĩkabu gĩake harĩ umithio kumana na mũgũnda wake. Ũhoro-inĩ ũngĩ naguo bengi ya Barclays nĩ yanĩrĩire kũgacĩrithia mũbango wayo harĩ kũnyitĩrĩra onjoria anini makĩria rĩrĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ wagi wa ngombo cia kũmateithĩrĩria kũnyitĩrĩra biacara ciao. We introduced this enterprise and supply chain unit, which we like calling ESD, as I said, to support SMEs who are supplying goods and services to some of our select companies that we bank within Barclays Kenya, some of the corporate organizations and the bigger entities that we actually bank as Barclays Bank of Kenya. Na mũthia rũhonge rwa mĩkawa bũrũri-inĩ no rũrathiĩ na mbere na kũgacĩra, mũkawa wa Hilton Pride ũkĩhingũrwo makinya manini tu kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi. Definitely you are strategically positioned at the airport. We are going to invest heavily in making sure that the airport works efficiently and seamlessly, because that is where is the face of the country. Jomo Kenyatta International Airport caters for over 6.5 million visitors per annum. Kũhingũrwo kwa mũkawa ũyũ gũkĩte rĩrĩ thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia mũciĩ mũnene wa New York kũgerera kambuni ya Kenya Airways itanyĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.